Riria gugatuika kuri na maratathi ma impeachment thĩinĩ wa bunge ya National Assembly kuria njikaraga hindi yo ngorio kiuria kia impeachment. No uhoro wa matukuya na gwiciragiria maundu matagoka nitugite na arathi a giuteti. Ona nitugwigite na ndwago a giuteti mararatha maundu maria maroka. Twitikirie iturute wira na tunyitirire munene witu haria hothe ndanarugama njugaga the senior most politician Mount Kenya region nĩ Rigathi wa Gachagua, our deputy president. Haria ndarugama ngauga mugaru noguo ri njirithio na kwoguo ri ako ni ukwenda njokie kana ndirari mucemanio ukawambe wanirire kuria mucemanio urari. Angikorwo ndungihota kwanirira ri unjitikirie na gitio njite maitu wa county. Aya unjitikirie na gitio njite senator wa Matinga. Thank you muno. Gwiciria ni haingirisha na kidogo twambe twite Wainaina. Njitikiria na gitio Mheshimiwa Mwaki. Karibu, karibu. Asante sana, karibu Mheshimiwa. Asante sana. Akagane kala yukugira jabeo ne daihu. Jabeo ne daihu. Your Excellency the Deputy President, family ya muthamaki Tikariuki wa Kavue, atugateri aria twina wa kanitha, fellow leaders aria twina okuma Parliament and the Senate, our members from the County Assembly, athamaki aria twina akiama Jitagwo Njoroge wa Wainaina, ndi mucera wa Mbere ya Gathogo. Koro kwirika ritwagwo ati andu aya ni arika rimwe twohire kiama rimwe na muthamaki wa bururi Deputy President. Ni kiama ni rika tutari turaheo nawe muthuri tugage turi arika rina. Ndoka tondu tukiri haha na ni tukite kumagaria. Ndoka tondu wa mbere ndamwira ndi muthuri wa kiama uhoretie na ndire thire wa thuri. Tugiukita rugamai hanini kahora tu athuri. Kafaire kahora. Nigetha kehio icoke njora. Hio ni icokio njora riu. Na njuke icoke miatu. Gwenda kuga tukite haha ni hakwa njukite tondu wa gitio giakwa na muthuri ti Kavue, Kariuki wa Kavue. Ni tukoretwo nake kuria Kieni akiruta mawira mathuri. Na tukigia na miaki tugakia Mwaki haria hangi. Anake itu magatwika magoka tukamaingiria kiama-ini, tukamoha kiama magatwika ndegwa, ona aria angi magakinya ikero ria kuhoria. Na to turutite wira ucio na muthuri uyu ndingiagire guka ni undu wa gitio kiu. Your Excellency the Deputy President, de murutwo waku wa kwariama na nigwenda kuga maundu maria marario na maria mari bururi-ini marario ma na maingi ma maheni. Allow me to say the truth. Uhoro wa ma ni ati ni twacemanire na president wa bururi wa Kenya. Na president wa Kenya atwirire o nie de Samuel Ruto nigwenda kumutangathira niguingiria Raila thirikari-ini ino yakwa. Na tondu Uhuru aingiririe Raila abunge matoi, ndoka kumuhe na kumumenyithia na kumuhoya rutha mwitikire thirikari ino tumiaramie tondu ni tuona bururi ni uguikanio muno na ni ngumwenda kumwira rekei tuingirie Raila. Na mutikana rakare ndimwirite ndaingiria Raila mutoi. Ningiona muthuri ucio atwika uhoro wa ma na uhoro wa gitio
tone atwirire tuingire ni akurehera ira thirikari-ini na ni ingeiguire uritu muno korora ira ingirire thirikari-ini itoi riria twerirwo ni akuingira ona akiingira tutinarehe inegende tone twa prepare in mind koguo wakiri gicuhi uria mwarakarite riria Raila ingirire thirikari-ini mutoi Ruto did it differently todo araugire ni ngaingiria Raila thirikari-ini mwanjitikiria na todo uria bururi ukoretwo gucanitio kugucanio I thought it was prudent twetikire na nie ndorio ngiuga ndire na objection na ngiuga Raila angikorwo eguka bururi uhorere nioke noke na gitio giake and that is the truth of the matter amwe twina haha matiari kuo but I was there nie ndire na thire ingiorio ndihe ndathiite mucemanio cio niki tondu nie hari nie ndonire wina gitio kuri leadership ya Mount Kenya na leadership ya UDA ndikimwire hau ne ndarikia na ndikwenda gukiria hau amwe marija ndirona athuri amwe haha marija ya bururi but for us who are there and for us who want peace and tranquility of this nation, that is what we thought it was necessary. Arena haria ithe wito ni gwenda kumumenyithia o maundu meri ma bata muno korwo ni nie ndirorio na ndingihota kurio I may not have the full answers ndirona maundu maria marekwo mamwe mari na kihoto kiega rimwe ni kuraikanio na gugaikio miario itegututeithia I really want to say kama mbaya mbaya that is a long message for this country kama mnataka kuleta leteni tuonane that is hiyo ndio kujipiga kifua kwa ubaya na ukali mwingi sana bururi uyu ni wa andũ milioni 50 ugiuka andũ milioni 10 we are not Kenya enough negwe koroni ni njuragio thayo na miario mihoreru niwe ngerehe bururi uyu miaka mingi noge na thayo muingi koguo ni ngwenda kuga I may not be a good leader but we have also very bad leaders also aria maturio guku tuikaraga aria maugaga kama ni mbaya mbaya that one I don't agree it is not good it is not perfect ocio niguo miario ria iratuma our deputy president arekinya kunyararwo ni andu a bururi wa Kenya koguo tungienda kugia na thayo tukiaria tukaria twihorereire na tukaragia takariuki wa kabue miario ya kurehe thayo miario ya gwaka bururi your deputy president your excellency the deputy president nie ni ukoririkana mweri 19 mweri wa gatatu last year ndaugira ni tukwenda kurathimirwo muthegi wa Rigathi wa Gachagua na turathimirwo na gitio ni muthuri urio toire naguo witagwo Uhuru wa Kenyatta I still want to believe kugigia na kanya kega no nyende turikinya guthie kwi muthuri ucio athuri na atumia tutware ngoima tutware marigo tutware ocoro tutware ikwa cia atumia tunengere Uhuru tumwire thengio ni gututungata miaka 10 twakuhoya uturathimire Rigathi wa Gachagua oe muthegi uria uma naguo tuke nigetha atuthamakire na muthegi ucio tige guikara na mundu tari utongore that is my belief egegete kana kinye I'll still want to see it happen in my own eyes. Your Excellency the President ni uria ndiraigua gukiario ni radio ndingimenya riria ringi kwana cemanio no ne ndauga riria gwacemanirio riria ndari ho and the agenda and the message that was there ado ago Nyeri I want to tell you this korwo no kuhotekere unine ndoma maundu moteti na gicuhi ni njui no aiganira na ndingenegena uria wanegenire riria mwaingiriirio Raila utoi to nie ne ndira prepare twagiuka nie riu ngukikwira